Thengio ni undu wa gukorwo wi mitambo-ini ya ceceni ya Mahiga Matatu mathaa maya guku ngwiraga muoroto witu ni gucokia rui mukaro na nitukurehagira tabarira itiganite cia guguthomithia maundu matiganite. Ino ni tabarira ya cira na kihoto. Ririkana thiini wa tabarira ino tukoragwo tukimenya na tugifundithia maundu matiganite megie watho, na thiini wa tabarira ino muthenya wa umuthi reke ndimite tabarira ya mwanya ni amu nitukwenda kumenya andu aya makoragwo na mawathe ma mwiri kana mawathe matiganite. Tigucagura macagura gukorwo mahana uguo, amwe ni guciarwo maciaragwo mahana uguo, na amwe ni gwikora mekoraga. Andu aya ni amwe aitu na nituciaranirwo nao, ni arata aitu nituruta nao mawira. Uguo muthenya wa umuthi he bata tumenye andu aya ihoto ciao ni iriku. Uguo thie na mbere guikara mitambo-ini. Nie ngetwo Wambui wa Mbugua thiini wa tabarira ino muthenya wa umuthi tukiri na wakiri witu uria ugitutabaraga thiini wa maundu megie watho. Wakiri Wambui kwero atia kwero muno uri okuo ndio kwega kumaria tukirigaine last week na ndiri okuo muthenya wa umuthi otoria ndauga he bata tumenye ihoto cia andu aya maciaragwo kana to nginya ko ni guciarwo he angi mekoragwo uguo mari agima andu aria mena mawathe ma mwiri he bata tumenye tondu ni tuikaranagia nao na ni turutithanagia nao wira he bata tumenye ihoto ciao ni iriku ni horo wa ma mbogeithie mwiroreri no kimunyite ugeni niguo twaruke tabarira. Thengiũ muno Wambui na ni ngatho gwĩ station ino itu ya Mahiga Matatu ni kunjita guku muthenya wa umuthi na ndikionaga ari undu wa kawaida tondu ni njui twina mwakiri makiria ma 15,000 guku bururi-ini, koguo ino ikoragwo special opportunity gukorwo mukinjita guku mwiroreri. Umuthi show ya umuthi toguo Wambui uga ni special muno tondu turadeal na gicunji kia andu aria makoragwo nao tukimeta special tondu tukiwe bururi-ini kwa andu special ni ukorwo minority, angi ni special ni ukorwo ni ciana, angi ni special ni ukorwo ati mena disability kana mena mawathe. Na karibuni sana eroreri. No umuthi itha mundu na mawathe kana ndai na mawathe ni aguthoma undu mugeni tondu no ko ndu na wathe no ko mundu wina wathe kana uhoro wa ukorwo wina wathe ni urakwa affect na njira imwe kana eri ingi. Koguo ino ti show ya andu aria mena wathe peke yake mwiroreri, ni show itu ithuothe tondu na njira imwe kana eri ingi, na muno makirio na andu tandikani umuthi ahota gukorwo show ya bata muno kumugukira nginya kuri andu aria mena mawathe. Karibu mwiroreri. Thengio muno Wakiri. Na he bata twambe tumenye mbere ndaya no hetukite gwitwo mundu wina wathe. Thengio Wambui toguo uga ona wambiriria wega muno. Mundu no akorwe na wathe ni gukorwo aciarirwo naguo, no ngi no akorwe na wathe ni gukorwo amukorire mugima kana emunena nene akinyitwo ni murimu ta wa polio. Na angi nao nginya ni makoragwo na wathe mari andu agima ta ithue nawe ni gukorwo mundu anyitwo ni murimu akareherwo akagia wathe, angi makagia na accident. Ona kwina andu angi njui arata kwa mundu anathi thibitari wego kiruta operation wathe ukauma hau. Kuri andu angi mundu athia akanyua ringi dawa icio ikagia na reaction mwiri ukaigua mundu agia na wathe ta wa maitho. Riu kuringana na watho na Wambui tugaga ati haha cwe ndio koragwo ya watho, koguo no nginya twambe twethe muthingi wa kire turaririria tondu kindu gitari watho-ini tutire na basis ya ukiariria hake ngo kwario tabarira-ini ingi. Umuthi tukurora katiba itu gicunji kia 54 niyo itagwo article 54 niyo yaragiriria uhoro wa andu kana ihoto cia andu mena mawathe. Na tondu katiba ora tuga no gicunji kinini tu gia kuhutiriria ni gicoka ugathondekwo watho ungi uria riu wingiraga in depth kana thiini muno uhoro wa topic iria twaragiriria. No muthi tukwariria watho uria twitaga cap 133 kana gicunji kia watho kia 133 mawatho ma Kenya, na kiu nikio gicunji kiria gitagwo ati Disability Act. Disability Act ni watho munene, watho comprehensive uria ndiraga na andu aria mena mawathe. Na thiini wa interpretation kana utafuti wa watho ucio tondu watho ambagia na interpretation gicunji gia keri kuutaura ugite mundu wina wathe ni mundu wina wathe uronekana niguo physical kana utaronekana uko wa meciria kana wina urito wa kwigwatira kana kumenya maundu maria marathi na mbere muturire mo social kana utangihota gwika maundu maria mekagwo ni mundu wa kawaida ucio ni utaurito ta mundu wina wathe. Uguo katiba ni yerethete wega mundu uria ubatie gwitanio na wathe. Mundu wina wathe ndatafutitwo muno ni katiba, atafutitwo ni watho ucio witagwo cap 133 Disability Act. Interpretation clause niyo section
tu ya watho ucio niyo yugite mundu wina wathe ni mundu wa muthemba uriku. Thengio muno wakiri na mundu uyu kana andu aya mena mawathe ri ni hena ciana hena andu akuru ni a miaka itiganite na o mundu kana grupu ina ihoto ciao uguo he bata tumenye ihoto cia andu aya oko ni ciana oko ni andu agima kana ni mundu mukuru tumenye ihoto ciao ni iriku. Thengio muno Wambui ngiambiriria nguga atiriri andu aingi ni moyo horo wa katiba itu ya Kenya wi gicunje kiria tuwi muno gitagwo Bills of Rights. Bills of Rights ciugaga every person has a right to yambiriria hau ikauga right to life, right to movement, freedom of association, freedom against discrimination. Wahapere mundu wina wathe ena right iria ciothe cina mundu tari na mawathe in the Bills of Rights. Twi hamwe kwoguo Bills of Rights yothe mawatho maria kana hakiria we na ni twina cio no cio mundu wina wathe na ki na muno makiria he gicunje kia 27 gia katiba itu kiria kiugaga right to non discrimination. Ungihitia uthutukania mundu wina wathe no ukorwe na wathe we ne unite watho muno makiria na mundu ucio no athi gotine na athitange kaneke kindu gitagwo athi constitutional court na athitange ati ni athutukanio no ukorwe na mawathe. Kwoguo maraitiria twina cio no cio cina mundu uria wina ki wina mawathe nayo katiba itu igathi na mbere igagithondeka gicunje kingira ndauga special article 54 iria kiugaga rights iria cina mundu wina mawathe na igacoka gwa bururi-ini kwina act yo ndauga 133 iria yaragiriria riu andu aria mena mawathe comprehensively. Tungiingira watho-ini uria wa cap 133 tondu ucio ni comprehensive ni wambagiriria na kuga atiriri gicunje gia kana ni gukoragwo na kindu gitagwo committee etagwo National Council for People with Disability. Neo ni committee na ndiore gigua council no kanjo ya kurugamirira andu aria mena mawathe tondu andu aria mena mawathe ni ndu tuwi ni vulnerable na matigota kwiyaririria na ingi ao na matiu ihoto ciao na angi ao matiu ihoto ciao na angi ao makorwo mahinyiririo na magakandamizwo na angi ao makorwo mahithitwo ni gukoragwo na kanjo etagwo National Council for People with Disability iria ikoragwo hetwo wira ni thirikari ina members makinyo 10 I think neri na ni makoragwo na wira wa bata na wira muingi muno. Wira umwe wao ni guthie maki-identify andu mena mawathe. Wira uria ungi ni ku make sure kwina institution njiganu cia guthaitira andu aria mena mawathe. Wira uria ungi ni guthie iki-advisaga mundu gwitwo minister uria we in charge wa andu aria mena mawathe ringi ria koragwo minister wa social services kana home affairs kumwa advice hindi iria Kenya saina mawatho manja ya bururi kana metagwo treaties and conventions marahutia andu mena mawathe uria mawatho macio makurutithio wira guku Kenya kugeria guteithiriria andu aria mena mawathe kumuonia kuria mangigia na uteithio na kugeria kumaregister kugeria kurora institution iria cia andu aria mena mawathe kana ni cikinyanire gukorwo cia andu mena mawathe tondu ikorwo kwina institution mwakite andu njega muno ya andu mena mawathe ya ngorofa 10 no ndiri na lift kwoguo wikanjio ni koragwo na wira muingi na wira muritu na tore njugaga Wambui tondu show ikoragwo inini tutingota kuingira in depth tondu wira wa kanjio ina mawira makiria ma 20 no kuhutiriria iguru ri niyo kanjio ri yago no ko itarink gatagate ga thirikari na andu aya mena mawathe na kamiti no tuga ithondekagwo kana ya appointagwo no kamiti no ni government ni ya thirikari na members yo mapointagwo ni minister uria we in charge wa andu aria mena mawathe no uria ndoiga no kwa minister wa home affairs no kwa minister wa social services tondu kuringana na structures cia thirikari na riu andu aria mena mawathe ni maikoragwo na ikundi ingi itari cia thirikari ta kiria kioikaine muno thiini wa Kenya gitagwo Association for People with Disability na Wambui njui ndauga no aikunyira APDK ndigwica kwi mundu thiini wa Kenya to APDK na niguo riu kwenda kuria atiriri tondu ni tuwi ikundi ingi nyingi riu uhoro wa kamiti no emwe ringi andu no makorwo mati uhoro wayo muno no ici ingi ukoraga ringi hena cio cia andu aria matonaga hena cio cia andu aria matathia na maguru icio nicio andu moe muno ici nini niguo icio cimenyekanaga muno ni gukorwo cikoragwo ci NGOs na ingi ni associations na ni igikoragwo hinda ci NGOs na association ndi ringi ni ikoragwo devolvetwo muno kuria ginya kuria mashinani no unfortunately National Council for People with Disability ndira ingira thiini wa devolve
evolution muno na data waki macio ni maundu mamwe tondu ni uenie background yako ikoragwo ya human rights ni tukugeria councils ta icio ikoragwo cia devolve kuria macinani tondu no uteithio wacio ni munene ni nyitanagira na ni iheagwo mbeca ni treasury iyo National Council for People with Disability ni iheagwo mbeca ni donors koguo ni twagwo ku make sure ni ya devolve o toguo IAPDK tondu ungiuria mundu APDK hakuhi kila mundu ni oi no na andu angi matiwe ni ya wira uriku no ni association ya andu aria mena mawathe ni wega to devolve nginya National Council with Disability na ciama iria ingi governmental na non-governmental niguo andu aria mekuria thi mena mawathe magie no teithio. Thengio muno wakiri ngona twambe tukinyie hau twambe tuikirie no ni twakimenya ati thirikari ni rumbuyagia andu aya mena mawathe tugicokeria thiini wa gicunje gia keri he bata turore nao ithuĩ twita a Kenya riu andu aya angi a kawaida ri tungihota atia guikara tuteguthutukania andu taya tondu ni tumandikite mawira ni tuthia nao thiini wa matatu no ni ukoraga rimwe ni mahinyagiririo ona matekumenya. Thengio muno wakiri. Thengio mwiroreri-ini thiini wa tabarira ya cira na kihoto muthenya wa umuthi tukiaririria kana tukimurika mawatho ma andu mena mawathe. Ungikona kiuria kana maonio ro mothe twandikire kuri namba itu SMS niyo 2233 kifugu. Reke twambe turihe ndumiriri cigano na cia wonjoria no ikara mitambo-ini turacokereria.